Ica ikuhĩ barabara nyingĩ cia Nairobi na matũra matiganĩte ikoretwo irĩ gĩtumĩro kĩa mahiũ kuma rũĩ rwa Ũkabi kũrĩa aingĩ ao maumagaragia mahiũ mao makethere mahuti kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩhutĩtie mahiũ. Barabara iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩ cia Outer Ring Road, Jogoo Road na Eastern Bypass kũrĩa mahiũ maya marekagĩrĩrwo nĩ arĩithi makahare matarĩ na mũramati, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana nĩ ũracũngĩra mĩtino ya barabara oro ũndũ ũmwe na kũhotomia ũtheru gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Atwarithia a ngari barabara-inĩ ici marauga mahiũ maya nĩmo makoretwo marĩ kĩhumo kĩnene kĩa mũhatĩkano wa ngari magĩkĩra barabara na ningĩ gũcũngĩra mĩtino mĩũru ya barabara makĩendekithia waki wa ikĩrĩro cia mahiũ na mũno makĩria icigo iria mahiũ maya makoretwo kwa wĩingĩ. Rĩrĩa andũ marathiĩ wĩra rĩ, cikaraga na haha thutha wa go down ici ciũkaga gũkĩrĩra haha igĩthiĩ kũharĩka harĩa ikuona gĩa kũrĩa. Ikĩragĩra bara ta na ngari nĩkĩo ũkoraga rĩu jamu nĩ nene mũno haha. Mara haha raunda ng'ombe ikĩhĩtũka nĩ irekĩra jamu biũ, na thutha ũcio ndereba tũgakorwo twĩna thĩna mũno tondũ no ũrĩnyitwo nĩ obstruction wandĩkĩrwo gũkuĩra bara na stage gũkũ gũtirĩ stage no ĩmwe tu ĩkĩrĩtwo after ta kilomita 5 ũguo. Mwena wake Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nairobi Danvas Makori augĩte thĩna ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ng'aragu icigo itiganĩte cia bũrũri oro ũndũ ũmwe na thirikari hau kabere kwa gũkorwo ĩgĩthingatithia mawatho ma kũhũrana na thĩna ũyũ. Number one, wherever the livestock is coming from, you need to have a no objection form, okay, from the originating county or or where it's coming from. Then the resident veterinary service, they fill up a form of inspection, making sure those animals are don't have any diseases and are safe to be transported within our boundaries. We receive those forms, then we allow for movement of those animals. Unfortunately, 95% of the livestock that you see in our streets, they don't follow the law. Ningĩ Makori nĩ augĩte arĩithia aya matikoretwo makĩrũmĩra mawatho ma ũrĩithia wa mahiũ gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati harĩ ũgima mwega wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ũkui. According to our bylaws, we ought to impound them and quarantine them, because I can tell you for a fact, most of them actually bring diseases to Nairobi. Okay, they are public safety nuisance. They cross roads, they cause, I've seen traffic jams, I've seen accidents. Kwa ihinda rĩrĩ watho nĩ ũgirĩtie ũrĩithia wa mahiũ taũni-inĩ nene arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria gũtherema kwa mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatagio andũ nĩ mahiũ. Naguo watho wa traffic ugaga atĩ mwene mahiũ nĩwe ũthitangagwo mahiũ make mangĩcũngĩrĩra mũtino. Kaunti ya Nairobi ĩna mawatho marĩa magĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo nĩ arĩithi hĩndĩ ĩrĩa mararehe mahiũ mayo gũkũ Nairobi, no ĩndĩ aingĩ a arĩithi acio matirũmagĩrĩra mawatho macio, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ mĩhang'o yao mũthenya ya aikaria gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariũki wa Wachira.